Matongoretio ni Njuguna Kawanjiko mũmbunge wa Kiambaa maugĩte he bata gavana Kimani Wamatangi onanie wendi wa kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkinya mũthia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ya thirikari ya kaunti ya Kiambu na kĩama kĩa mandagĩtarĩ. Na thirikari ya county tondu andu aingi ni mararia uhoro wa tucui na ngũrwe we really appreciate no andu ni mara insist governor etikire guikara thi na arigitani na nigetha thibitari ta cia guku Gatundu North tondu andu ni maraiga confirmly ni maraiga matire na dawa na matire na mandagitari and we are pleading etikire guikurukia igo yake thi maranirie nigetha andu itu mahote guthondekwo. Makĩria ihinda ya igongona rĩa Mashujaa mwena wa Gakowe, mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Njoroge Kururia augĩte ihinda ni ikinyu ona mbeca cia honge icio ingĩ ta mabara cianjie kuonekana cikiruta wĩra matũra-inĩ. O ũguo mheshimiwa auga ni tukwenda ũgima wa mwĩrĩ ũrona njĩra nene. Ũhoro indo iria iheanagwo nĩ iheanwo no niĩ ndĩ former MCA nĩ njũĩ kũheana tũcui na indo cia kũrĩma ĩyo nĩ ministry ya Girigaca. Gatundu North tũkwenda tuone ministry ya roads ya county magĩkĩra rami. County ya Kiambu ndĩrĩ yekĩra rami ona itata rĩmwe Gatundu North. Ihinda-inĩ rĩu mũingĩ mwena wa Gakowe nĩ wonekanĩte kũregana na inegene rĩa atongoria aya makiuga o nĩ makoretwo mathibitarĩ-inĩ na nĩ maiganĩire na motungata marĩa maramũkĩra. Motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mega, ta njuge nĩ mega tondũ niĩ ta thikũ inya thiru nĩ ngoretwo ndĩigegania ndwarĩte mũirĩtu wakwa na niĩ ndinona gwĩkũru. Ndinona gwĩkũru nĩ mega biũ. Warĩ ndawa ĩkuo no nĩ ũndũ wa gĩcambio andũ nĩ marenda gũthũkia Wamatangi. Na nĩ ũru tondũ Wamatangi mbembe ciĩ gũkũ nĩ ũheanĩte okaga agatũhe akaheana ngũkũ. Ritana rĩao arĩ kũrĩ ambunge gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũria thirikari nene ndĩgakorwo igĩcerithĩria mbeca cia thirikari cia matũra amu nĩ cihinga nginyagia ũheani wa motungata ma thirikari cia matũra. Ekĩka nĩ ũteti ũrekwo na niĩ nĩ ngũria atongoria aitũ na mũno mũno ateti metĩkĩre gũkinyĩra thirikari nene na mathondeke mawatho mega nĩguo thirikari nene ĩrehe mbeca kwa ũingĩ no horo rĩa wĩkagwo wa health thirikari nene ĩrute mbeca thĩinĩ wa ministry ya health Nairobi tondũ ministry ndĩrĩ ũndũ ĩkaga ya nĩ policy ĩtuaga mbeca icio ciũke gũkũ gwitũ mashinani. Horo igegania kũhana acio maraheana horo igegania ti igegania tondũ ithuĩ nĩ tũciarĩtwo igegania na huduma nĩ irathiĩ wega na bado kũrĩona madawa. Koguo ingĩhoya korwo harĩ o mũndũ ũngĩũka na njĩra ĩngĩ ya kũhũra gavana eyumĩrie na ũma ũroneka. Ngiribota Inooro TV kuma Gakowe Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.